Kuma Kagema nginya Kangema, Gĩtothua nginya Ndothua, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga mekĩranĩire kĩrore ngirimiti ya ũiguithanio kĩama kĩa UDA na ODM, na mũno makĩria ngirimiti ĩrĩa yakuĩte maũndũ 10. Mwaka ũmwe thutha ũcio makinyanĩirio na njĩra ĩrĩkũ, na mũno makĩria bũrũri ũhana atĩa? Maũndũ macio mothe na mangĩ maingĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka kiumia gĩkĩ tũramaitherania na mbatuni nditũ ya mawakiri. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngwĩraga nĩ wa karamu na karatathi, tondũ twĩna ndagĩtarĩ Adrian Kamotho, ũyũ ũkoragwo wakiri wa President William Ruto na kĩama kĩa ODM. Karibu sana, wakiri. Kĩama nĩ UDA. Kĩama nĩ UDA, kĩama nĩ UDA, sorry, kĩama nĩ UDA. Nĩ gũkwĩra ODM ĩrokĩra kũ, no kĩama nĩ UDA. Nĩ nyũmba ĩmwe, no ndĩ Nĩ nyũmba ĩmwe. No njĩke kĩndũ gĩtagwo holding brief. Karibu sana. Twĩna Isabel Gĩthĩnji, karibu sana, nĩ wakiri, na no ũkorwo ũreyũria wanamuona kũ. Akoragwo e harĩa thutha wa mathabu makĩarĩrwo. Ngũririkanie, nĩ ũririkana Azimio ĩgĩthondekwo, magĩthondeka secretariat yao rĩ, nĩ matuĩrire mũnini wa mwandĩki mũnene aumĩte gĩtarũ gĩkĩ. Mũnini wa mwandĩki mũnene wa Azimio ti ũngĩ arĩ Isabel Gĩthĩnji. Ndiũĩ kana no anyitĩrĩire gĩturwa kĩu. Nĩ tũronire marũa maraumire kwĩ mũtongoria wa Azimio Kalonzo Musyoka, no NADCO report ĩgĩthondekwo rĩ, no wonaga Isabel hau ũguo, hau ũguo, hau ũguo, makuhĩrĩirie Kĩoni hau ũguo, hau ũguo akuhĩrĩirie Kalonzo Musyoka na Kĩmani Ichung'wa, nĩ tondũ nĩwe warĩ mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria hĩndĩ ĩyo akĩrũgamĩrĩra secretariat ya bunge. Karibu sana, Isabel. Nĩ wega mũno, nĩ thank you. Na twĩna wakiri Stephen Wanjirũ kana Stephen Mbũgua wa Wanjirũ. Thengia andũ aingĩ kuga atĩ nĩ tũkoragwo tũhanaine nake, akoragwo e mũmemba wa kanjũ ya LSK, na mũno makĩria nĩ ararũgama gĩturwa kĩa mũmbunge kũrĩa Dagoretti ya mũhuro, na mũno makĩria ndiũĩ kana nĩ eherete thĩinĩ wa ngwatanĩro ya DCP, no mũno makĩria nĩ ndĩmuonete ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro. Karibu sana, wakiri. Thank you mũno. Good. Asante. Ngĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, Adrian, mwaka ũmwe thutha wa gwĩkĩranĩrwo ngirimiti ĩyo, warora maũndũ mahana atĩa? Nĩ ũngĩrĩtie atĩa ũkinyanĩria wa ngirimiti ĩyo, nĩgetha tũrike harĩa ho rĩ? Mweri 7 wa March 2025 nĩ mũthenya warĩ wa bata mũno na ndũrĩ hĩndĩ ũkariganĩra. Na itanatarĩria mũno, nĩ nyendaga ngageithia maitũ e kũrĩa itũra rĩa Kaganda, tondũ nĩ anjiarire na akĩndera. Mweri ũcio nĩguo mweri 7 wa March nĩguo twagĩire na gĩikaro kũrĩa KICC, kĩrĩa kĩarehire hamwe ciama iria igĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, rungu wa atongoria a ciama icio arĩa nĩo President William Ruto na mũthuri mũtĩĩku wahurũkire Raila Odinga, na Ngai amũhurũkie wega. Nĩ tondũ kwarĩ na bata mũno andũ a bũrũri ũyũ marehwo hamwe, na bũrũri ũyũ ciama iria ikoragwo inyitĩrĩire ũikia wa bura kana mawoni ma mũingĩ nĩ ciama igĩrĩ, kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM. Nĩkĩo ũngĩrora mwaka wa 2022, mũtongoria wa bũrũri arĩ na kura around 7.2 na mũtongoria wa UDM arĩ na kura 6.9. Wacituranĩra igoka around 14 million, ikarũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa about 99% gĩa kura iria ciaikirio. Koguo ciama icio cierĩ rĩrĩa cioka hamwe nĩ ũndũ very significant. Ciokire hamwe nĩgetha igĩe na mũtaratara wa ũrĩa ikũgacĩria maũndũ ma kĩbũrũri, na tũkĩgĩa na mũtaratara wĩtagwo 10 point agenda. Nĩguo wonire tũgĩcainanĩra harĩa hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ kũrĩa KICC. Good, na nĩ tũkũrora harĩa maũndũ mau makinyĩte. Isabel, njiguaga kũrĩa igoti-inĩ mũkiuga preliminary comments. Ũkinyanĩria wa maũndũ macio warora tũkinyĩte harĩ gũkinyanĩria maũndũ macio 10? Nyambe ngeithie mwĩroreri wothe wa Kĩrĩrĩmbĩ harĩa arĩ. Gwitũ nĩ Ũthaya Mũnyange, na koguo nĩ ngũgeithia andũ othe a Nyĩrĩ. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ haha. Ũkinyanĩria ũcio wa 10 point agenda ingĩenda kũwĩkĩra almost at 80%, almost at 80%, nĩ tondũ already maũndũ maingĩ nĩ marĩa mathiĩte na mbere wega, na marĩa matarĩ marakinyanĩra marĩ process-inĩ ya gũkinyanĩra, na maũndũ mothe matingĩkinyanĩra kĩroko kĩmwe. Koguo maũndũ o toguo democracy ĩkoragwo atĩ nĩ progressive, maũndũ mamwe marĩa marasetwo nĩ point 10 point agenda nĩ maũndũ ma gũthiĩ o makĩhingaga kahinda gwa kahinda, tondũ bũrũri gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo atĩ nĩ twakinyia maũndũ mothe ma governance na twaiganĩra. Koguo no harĩa tũrĩ nĩ handũ hega, tũtirĩ harĩa twanjĩirie, na nĩ tũhingĩtie maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa report ĩrĩa ĩraheanĩtwo nĩ Zani. Good. Wakiri Steve. Yes. Karibu sana. Asante. Ũkinyanĩria wa riboti ĩno kuma na kuma maitho-inĩ ma mwena wa mũng'ethanĩro, ũkinyanĩria ũhana atĩa? Thengiũ mũno, na mbere mbere ngĩgeithie mwĩroreri harĩa hothe aratũnyitĩra na bata ndereti ĩno, especially andũ a kũrĩa gwitũ Dagoretti ya mũhuro. Na ũndũ ingiuga nĩ atĩ kũringana na my own assessment na ũhoro wa mũingĩ, tondũ agenda ici 10 ciaheanirwo nĩ agenda ciarĩ na merekithia mega mũno. Kĩoneki kĩarĩ kĩega mũno kĩa His Excellency Prime Minister the late Raila Odinga. Unfortunately, warora mwaka ũmwe wathira, ũkeyũria implementation ĩkinyĩte kũ, ũkona ndĩkĩrĩtie ona gĩcunjĩ kĩa 1%. Na ndĩrauga ũguo tondũ maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ maũndũ ma kuona na maitho: werwo thũgũrĩ ya mũtũrĩre, werwo ũhoro wa corruption, werwo ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra, werwo ũhoro wa public debt, werwo ũhoro wa electoral reforms. Hatirĩ ũndũ ũrona ũgĩthiĩ na mbere wagĩrĩire ũkorwo ũkĩ-improve mũtũrĩre wa mũkenya. Na nĩkĩo ũka notice report onokorwo ĩna maũndũ mega, twarora mwaka ũmwe mũthiru ũkona hatirĩ ũndũ mũnene wa achievĩtwo thĩinĩ wayo. Na koguo the best thing, ũngĩona agreement ĩna fulfillwo kũringana na watho, yonekanaga parties, either parties nĩ ma frustrate kana hatirĩ na wendi mwega wa kũhingia mendekithia mau. Good. Dr. Adrian, tuthiĩ ihenya ihenya point ici 10 njũĩ no tũcithĩra nĩ ihenya ihenya. Ithatũ no tũciringe ikereka-inĩ rĩrĩ: implementation ya report ya NADCO, inclusivity, strengthening devolution. Ndĩraiguire atongoria na ndaigua nginya Isabel amahe 80%. Atongoria arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio maraugaga more than 50%. No warora maũndũ maya matatũ nĩ mahingĩtio: ũkinyanĩria wa NADCO report, inclusivity na kũrũmia devolution? Nĩ mahingĩte. Actually, niĩ no ndĩmahe 95%, tondũ warora okorwo nĩ mwena wa NADCO report, nĩ ya proposite gũkorwo kwĩna mbiru cigana ũna cia kũgacĩria mĩtaratara, okorwo nĩ ya kũhũrana na ungumania, na bill ta icio, Conflict of Interest Act nĩ yahĩtũkirio 2025, na kwĩ na another set ya bills, tondũ NADCO ya proposaga policy and legislative mechanisms kana mĩtaratara ya gũcenjia mawatho nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra makĩria. Ũcoke nĩ kwarĩ na maũndũ mangĩ ndiũ wacituranĩra ũguo nĩkĩ, tondũ niĩ ũndũ ũrĩa warĩ mũno critical hĩndĩ ĩyo warĩ ũhoro wa cost of living. Cost of living nĩ ũndũ ũkoretwo ũroretwo na njĩra ya mwanya, ũgakorwo maũndũ ma kiuchumi nĩ makoretwo magĩthiĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩra, na nĩ maũndũ practical. Okorwo nĩ twarora the cost ya fuel, maguta ũrĩa moimaga, ũngĩka comparison ya mĩaka ĩrĩa yarĩ hau kabere, thirikari ĩno ĩkĩingĩra, bei ya maguta yarĩ around 218 shillings, na hĩndĩ ĩyo marĩ na subsidy maheagwo ya kĩndũ 35 shillings, koguo cost ya around 240 something Kenya shillings. Rĩu maguta okorwo nĩ petrol is 178, okorwo nĩ diesel nĩ 160 something, a drop of over 40 shillings kuma kwĩ 218. No bado maticokete harĩa mwamakorire. Ĩĩ, twamakorire kũu 218. Mũtiamakorire. Twamakorire 218, records ciĩ kũu ũrore. Ehe. Ũcoke ũrore okorwo nĩ ta maũndũ ma inflation, tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo wathiĩ economy rĩ, economy ĩhũthagĩra indicators. Warora okorwo nĩ ta cost ya trade, okorwo nĩ dollar yarĩ around 160 to 165, rĩu ĩregeire 129. Woka nĩ cost ya mũtu yarĩ between 240 to 260, rĩu kwĩna mĩtu ĩrauma nginya ciringi 120, 130, depending to gũkĩrĩ mĩtu ĩkĩrĩ goro depending na branding ya kambuni ĩyo. Okorwo nĩ cost ya finances ya gũkombera mbeca Measure ĩrĩa tũhũthĩkaga nĩ ĩrĩa ĩtagwo CBK reference rate, yarĩ at 14, around 14%. Rĩu ĩikũrũkĩte gũka 8.75%. Ũguo nĩ kuga rĩu mũkombere wa mbeca nĩ ũkĩte thĩ, na maũndũ macio mothe maroka thĩ, maroka thĩ nĩ tondũ wa measures iria cioetwo. Economy ya bũrũri ũyũ, in summary, IMF ĩrauga it's the sixth biggest economy in Africa kuma kũrĩa yarĩ. Andũ arĩa matũhĩtũkĩte thaa ici no South Africa, Egypt, Nigeria, Algeria, acio nĩo matũhĩtũkĩte. We are number 6 as far as economy is concerned nĩ ũndũ wa mechanism iria cioetwo. Na tũkĩambĩrĩria tũkĩambĩrĩria harĩa tũkĩingĩra, kana thirikari ĩno ĩkuo ĩkĩingĩra, nĩ kwarĩ na ũritũ mũnene mũno, tondũ kwarĩ na a lot of debt cia accumulated, na that's one of the points ciarĩ thĩinĩ wa NADCO report, how we bring down the debt. Ona gũtuĩka no kuongerera muonge, thirikari ĩno nĩ yongereire thirĩ na njĩra Ndĩ ndiongereire na koguo ndiongereire, tondũ rĩrĩ, ũngĩra kũmenya debt ũrĩa yongereirwo rĩ, ũroraga as a percentage ya harĩa wamĩkora. Mũgathe Uhuru wa Kenyatta agĩũka rĩ, the debt burden yarĩ around 1 trillion. Amĩtigire around 8 point something trillion, so it grew 800%, eightfold. Ithuĩ twakora twakorire around between 8 and 9, na rĩu thaa ici rĩ, it's around 11, tondũ na economy no ĩra expand, so ĩkũrĩte na around 20%. Good. Ndĩrona Steve agĩthũa mũtwe, nĩ njũĩ nĩ arandĩka tondũ nĩ gũcokia, nĩ gũcokia. Ĩĩ, nĩ mathabu nĩ ekũ mathabu. Isabel, warĩ thĩinĩ wa riboti ya NADCO. Maũndũ marĩa NADCO yendekithirie nĩ makinyanĩirio? Andũ aingĩ mena nganja mũno na kana maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ NADCO nĩ makinyanĩirio. Twambe tũrore nĩgetha NADCO nginya ĩgatuĩka andũ macoke moke hamwe nĩgetha kũgĩe na NADCO rĩ, twambe tũrore nĩkĩĩ gĩatũmire nginya NADCO ĩgacoka gwĩka atĩa, kũbomwo. Na o ũguo wakiri aroiga atĩ ũndũ ũrĩa warĩ mũnene mũno tũgĩthiĩ nyamũ ĩrĩa twetaga the Sufuria movement yarĩ cost of living. Ĩyo nĩyo ũndũ ũrĩa watũmĩte nginya andũ makoimĩra, na therefore ũndũ wa mbere tũngĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ, that cost of living nĩ yambĩte ĩgacoka thĩ, nĩ yambĩte ĩgacoka thĩ. Ũcio nĩ ũndũ wĩho. Wa kerĩ, rĩrĩa andũ maikarire thĩ na makĩiguanĩra kũrĩ rĩu report ĩyo na ĩkĩiguanĩra maũndũ macio, mawatho marĩa maiguanĩirwo marĩ mawatho 9. Out of mawatho macio 9, ngwĩciria ta 4 already nĩ mahĩtũkie. Na watho ũrĩa mũnene mũno ingĩenda kwarĩrĩria thaa ici nĩ ũhoro ũcio wa IEBC, tondũ gĩthurano, inegene rĩokire thutha wa gĩthurano, na no maka twĩyũrie atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ twambĩte gũthondeka, na nĩkĩo kwahĩtũkirio watho ũrĩa warĩ wa amendment ya IEBC. Thutha wa ũcio woguo nĩ gwacokire gũkĩgĩa nginya IEBC ĩkĩform commission njerũ, na commission ĩyo njerũ rĩ, already nĩ ĩraruta wĩra, nĩ yanjĩtie kũrũgamĩrĩra by elections, na by elections icio wona ũrĩa ciratwarithio nĩ ũkuona atĩ kwĩna nginya nĩ meharĩrĩirie wega na nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩ mbere. Koguo no tuge atĩ nĩ kũrĩ na progress njega mũno ĩkĩkĩte already. Tu twambe tũrore example ĩyo ya IEBC, na nĩ mareharĩrĩria, na o IEBC ĩyo rĩ, noyo ĩyagĩrĩirwo ningĩ gũcoka ĩke audit ya gĩthurano nĩgetha ĩhote kũrora nĩ kũ mangĩhota gũthondeka nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩgũcoka gĩũke. So this moment commission ĩcetetwo nĩ kuga already nĩ tũrũgĩte hanene ũhoro-inĩ wa ithurano. Ũndũ ũcio ũngĩ warĩ ho warĩ wa inclusivity, atĩ kũrĩ andũ maiguaga atĩ thirikari ya bomwo na o matinahotana nĩ magĩtigagwo nja nginya rĩrĩa rĩngĩ gũkagĩa na thirikari ĩngĩ ĩkabomwo, atĩ mwaga kũhotana nĩ mwĩ nja. Inclusivity ĩyo nĩ ĩcokete ĩka-addresswo through thirikari ĩno ya broad based, atĩ rĩu gũtirĩ andũ maratigwo nja, kana nĩ mwĩna thirikari kana ti mwagire, always nĩ mũkaigua atĩ gũtirĩ thirikari ĩgakorwo nĩ mũtigĩtwo nja. Na ũngĩrora ũhoro ũcio wa inclusivity nĩ ũkuona atĩ andũ othe, resources rĩu nĩ iragayanwo ũndũ andũ othe nĩ marakinyĩrwo nĩ resources cia thirikari, kana marĩ thirikari-inĩ kana matirĩ, kana marĩ marginalized areas, akorwo nĩ maũndũ ta bara kana kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, ũgai wa indo cia thirikari ũrakinyĩra andũ othe o kũrĩa marĩ. Ĩyo nĩyo inclusivity na no No rĩrĩ, inclusivity ũguo ũramĩarĩrĩria rĩ, kĩhonia gĩtiũkaga through devolution na gũkinyĩria rĩu rĩ, nĩ tuonete nginya kũu ũroiga atĩ andũ nĩ makoretwo magĩtigwo na thutha rĩ, makĩremwo gũcokia ciũria cia ũrĩa mekĩte na mbeca iria matũmĩra. Ũguo inclusivity ndĩnambĩrĩria na President William Ruto? No, inclusivity, reke tuge ina ina branches nyingĩ cia inclusivity. Wa mbere no uge atĩ devolution nĩ yageragia gwĩka atĩa? Kũ equalize andũ arĩa matigĩtwo thutha, gwakorwo atĩ nĩ maraheo kĩgĩna gĩa gũtũma mahote gũkinyĩra kĩ county iria ingĩ ciakĩrĩ mbere hanini. Kwĩrĩ na ũhoro ũcio wa inclusivity under county government, but nĩ ũndũ wa national government bado no ĩrarehe ũhoro wa inclusivity thĩinĩ wa ũgai. Ta rĩu, for example, akorwo nĩ bara, nĩ rĩrĩa kũragayanwo national cake, ĩgatuĩka rĩu nĩ hĩndĩ mũgwĩka atĩa, nĩ hĩndĩ mũragaya bara, mũkarora atĩrĩrĩ, kũrĩ kũndũ gũtigarĩte network ya bara ndĩigananĩte. Ta rĩu ndiũĩ kana no heane example ya gwitũ Central, ũgakora network itũ ya bara ndĩrĩ, ti njũru mũno ta ya kũndũ kũngĩ. Ũngĩthiĩ ũkona atĩ o hĩndĩ womaga taũni center kao ĩrĩa ũngiuga nĩyo taũni yao ta Nyĩrĩ taũni, ũgĩkinya tu kumĩra o hanini ũgakora nĩ mwanja bara cia ndoro. Kũu Central nĩ tumĩte hanini, koguo nĩ ũgũkora kũrĩ kũndũ gũtigarĩte thutha, na rĩu thirikari nĩ ĩra make sure atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrageria kũigananio. Koguo inclusivity is both national government na county government. Nä tå roka å horo wa inclusivity, tondå ngwĩciria hau nĩho ũkabira ũrĩ, nĩho ũkabira ũrĩ, Steve, na nĩ ngũkuagĩra ndagĩka ĩmwe nĩ tondũ Thengiũ Waweru. Ona ngũthikagĩrĩria haha ngaigua my colleagues makĩaria, na ngwenda kwanjia na ũhoro ũcio woria, tondũ wagweta maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere, implementation ya NADCO report, na ndakwĩra Waweru, ũhoro ũyũ nĩ wa maitho, ona ndũrabatara thiomi nene mũno, tondũ nĩ kwĩyũria kana maũndũ marĩa merĩirwo nĩ mahingu, ũkarora, ũka assess, ũkona kana nĩ mahingu. Ũndũ wa mbere, ũhoro ũcio wa inclusivity, hĩndĩ ĩrĩa warora appointment iria cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza, tuthiĩ kĩhonge rwa agriculture sector, ũrore nũ chairman wa Kenya Dairy Board, ũthiĩ Kenya Meat Commission, ũthiĩ new KICC, KCC, ũthiĩ ũrorete honge ciothe cia cai, ũkona nĩ andũ a a kabira ĩmwe marapointwo. Ume hau ũingĩre energy, wanjie KPLC, ũthiĩ KenGen, ũthiĩ ũrorete ciothe, honge ciothe, department ciothe ciradila maũndũ ma energy, ũthiĩ ũhoro wa bara, ũka notice appointment iria cikorwo cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩtongoretio nĩ mũgathe Ruto, ĩkoretwo ĩ bias, tribal bias. Tũtirĩ tuona ũkabira mũnene ta ũrĩa tũrona rita rĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Koguo hĩndĩ ĩrĩa arĩa makoretwo thĩinĩ wa NADCO makiuga nĩ tũreka implementation, nĩ marahenia mũkenya na makahenia Wanjikũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ devolution nĩ empowered, twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩaria ma, tondũ wa rĩrĩ, governors mara complain remittance ya mbeca, ũgakora delayed payments cia employees, ũgakora delayed development projects. Juzi juzi tũrona nginya Nairobi County nĩ ĩrabocirwo ĩ hand over department imwe kwĩ national government, tondũ wa interference, tondũ wa kwaga wendi mwega kuma kwĩ national government, tondũ thirikari ĩno ndĩrenda devolution ĩrute wĩra, nĩkĩo ĩrahũthĩrwo kũ ensure nĩ ma limit operations ciayo. Ũgakora hĩndĩ ĩrĩa NADCO yandĩkagwo kana yathiaga kwandĩkwo, ũndũ ũmwe Raila Odinga atũrĩte arũrĩhĩire mũno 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 nĩ kũ increase allocations ya kuma 15% ĩthiĩ to around 35 to 40% ya devolution fund. Nginya ũmũthĩ ũyũ ĩ, tũkĩrora one year later, magĩrĩirwo matwĩre atĩrĩrĩ, maikarĩte haha mongereire percentage igana atĩa kwĩ devolution, na remittance ciĩkagwo at what time, na delay iria cikoretwo ciĩkuo, na intention ya kũ delay nĩ kũ ensure mathibitarĩ matirĩ na ndawa, mũkenya kũrĩa ground ndarona benefits, athiĩ harĩa health center gũtirĩ na ndawa, mandagĩtarĩ marĩa marathiĩ ma county matũraga magomete, matirĩ macoka wĩra tondũ mĩcara ndĩraingĩra on time. So no mũhaka twarie ũrĩa kũrĩ na tũkorwo twĩ very honest, tutige kũhenia mũkenya, na ĩkorwo mũndũ nĩ arĩhĩtwo kĩndũ atetere thirikari, aria akiugaga nĩwe mũhũnu, no mũkenya ti mũhũnu. Tũkiuga thũgũrĩ wa mũtũrĩre nĩ ũikũrũkĩte, twaguo tũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi harĩa ndũnyũ ĩ, akĩinũka nĩ arahota kũgũra mũtu ciringi icio 100? Nĩ arahota kũmũgũrĩra kĩndũ kĩrĩa ciramũgũragĩra mĩaka 5 mĩthiru? Warora ũka notice mũtũrĩre nĩ ũrerete kũritũha, na nĩkĩo andũ arĩa me thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza wĩra wao na me nĩ ahũnu, matira understand gũkũ nja twĩ ng'aragu-inĩ. Good. Nĩkĩo ũrona magĩtindĩka njĩra ya kuga atĩ tũrĩ ahũnu, mũtũrĩre nĩ mũikũrũku, maguta nĩ twagũithirie bei, no matirakwĩra atĩrĩrĩ, maguta levy 25 shillings he mbeca iria tũrarĩha nĩ ikombithĩtio rũni, koguo na titagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha 25 shillings extra. Nĩ njũĩ NADCO yendekithĩtie county ikaheagwo 450 billion, no ciraheirwo 415 billion. Last financial year ciahetwo 385 billion. Kĩringithania 385 na 415, no cia gũkorwo citinakinya harĩa cirarĩ, no nĩ nyongerera we kaũndũ makĩria bilioni 30. Nĩ bilioni cikanengerwo county ĩmwe kana ikanengerwo county ciothe 47. Ciothe, 47. Rĩu ũngĩ divide by 47 nĩguo kũ realize nĩ less than a billion shillings ciongereirwo he county ici. Na twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ very intentional na kwĩyũria atĩrĩrĩ, mendekithia maya, maũndũ maya makoretwo magĩ propose hĩndĩ ĩrĩa ũraheana allocation ici iroka at what time? Tondũ the other challenge tũkoretwo nayo nĩ thikũ iria iratũmwo, ihinda rĩrĩa mbeca ici cirarĩmĩtwo gwĩ counties, ũgakora mũndũ nĩ arutĩte wĩra, andũ aingĩ mũno nginya professionals angĩ nĩ mawakiri mararutĩra county government, ũkaigua mũndũ arutĩte wĩra mĩeri 6, ũngĩ nĩ ndagĩtarĩ arutĩte mĩeri 4 ndarĩ receive mũcara, ũngĩ nĩ officers wa account ndarĩ arĩhwo mũcara wake, arokaga o mũthenya na ndangĩtĩra tondũ atĩra ndegũbutwo wĩra. So thirikari no mũhaka ĩkorwo ĩ intentional yoka nĩ ũkũria wa counties, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũkenya athiaga gĩthurano-inĩ mwaka wa 2010 August kũhĩtũkia atĩ arenda gatiba njerũ, na gatiba ĩyo akiuga nĩ ekwenda ĩkorwo na honge 47 ciretwo county government, endaga ũtongoria wa thirikari ũmũkuhĩrĩrie mũndũ wĩ North Eastern aigue ũndũ ũmwe ta mwana ũrĩa wĩ Nairobi, thukuru ĩ Nairobi ĩkĩ receive benefits, thukuru ĩ na kũrĩa Bungoma ĩ receive the same benefit, nĩgetha mwana ũcio ndakaigue thirikari ta ĩmũraihĩrĩirie. Good. Isabel. Yes. Ekiuria kiroka haha no ũgĩcokia thutha wa break ĩ, aroria atĩrĩrĩ, Na niĩ anga nĩ ndiganĩire. Ũmenye rĩu ũrĩa wakiri rĩ, tũgũkĩte kwaria maũndũ ma ODM na UDA. Nĩ Ũrĩa wa tũroka, nĩ DCC. tũroka, Ona ndekwaga no kwagĩũka. nĩ kaũndũ Tũgũcira maũndũ ma nyũmba. Rĩu nĩ aingĩrire. Horera ndagĩtarĩ, nĩ kaũndũ korio ka Isabella atĩrĩrĩ, barabara nĩ ciakĩ angĩkorwo nĩcio tũratũra tũrumagĩrwo? Nĩwona twacokereria, nĩwona twacokereria thutha wa kũmbũka rĩa kũrũgia ithaa. Mid-month doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Ngai, Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramatage indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Ambugi rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo ũguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana maĩ na thitima nĩ muona ciekuo nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa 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 nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda na mburoti ici ciina ready title deed thogora nĩ kuma 499,000. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mũikari wa Kangundo Road, Kamuru, Joska na matũra marĩa marigicĩirie, ndeto njega nĩyo ĩno. Rĩu shopping yaku ũrĩmĩkaga o hau hakuhĩ thĩinĩ wa K26 Mall. K26 Mall kwĩna supermarket ya kĩrĩu ya Mathai, chemist, mĩkawa, beauty palace, nduka cia thimũ na indo ingĩ nyingĩ. Oho kũrĩ na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndũkaurĩrwo nĩ mbura kana ũhĩe nĩ riũa ũgĩthiĩ thoko. Ũka K26 Mall ũgũre indo na bei bacĩrĩre ta rĩu twĩna offers. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0738 047 028 kana ũtũcerere K26 Mall, Mathai Supermarket. Kila kitu kila siku. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega 3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Good, nä twacokereria tabarä-inä ya kä wakiri Adrian na Isabel nä inyuĩ muma kä haro. Twambä na Isabel. He må ndå å ria atä rä rä, barabara nä ciake angä korwo nä cio tå raikara tå kä ruma, na nä å rona ciugo imwe nditå iria iraikä rio gä tarå gä a gatagatä na må no makä ria må gä kå yå nä tondå wa barabara icio, nä tondå wa ũthii wa na mbere, nä tondå wa kä rä a andå aingä mareciria nä kä o kä a må gä kå yå. Gũcokia kĩũria kĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa inclusivity, nĩho ngũkaga atĩ no mũhaka andũ arĩa marĩ thutha na maendeleo onao marehwo metha-inĩ ya maendeleo. Na ithuĩ andũ a Central rĩ, reke tuge atĩ maendeleo mamwe ta bara ũmũthĩ tũtirarũa namo mũno, hau nĩ ikĩra twambĩte tũgakĩra kiasi, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũhota kumĩria irio citũ, akorwo nĩ kahũa gaitũ, majani, ona ithuĩ enyewe gwĩka atĩ kũ interconnect, akorwo nĩ mũndũ wa Murang'a gũthiĩ Nyĩrĩ kana ũkiuma Nairobi, maũndũ macio magakorwo nĩ mahũthũ gũkĩrania kaũntĩ, ona kaũntĩ icio kũrutithania wĩra hamwe. Ũndũ ũcio tiguo ũhana kũrĩa kũngĩ. Kũrĩ kaũntĩ citigĩtwo thutha mũno maũndũ-inĩ ta macio. Ũgakora for example, no ũkore kũndũ ta rĩu Gĩthumo mena reke njuge Nyanza, ndikuga Gĩthumo peke yake, mena tuge thamaki ta icio na nĩcio cingĩhingũra economy yao, no kuma lake harĩa maratega thamaki ĩyo kumĩria na ũmenye nĩ kĩndũ very perishable. Matirĩ na network ya barabara. Nĩ ndakwĩra atĩ makwanjania na ndoro o hau ũkiuma taũni ta rĩu ũguo kũroira na rĩu koguo makĩruta kĩrĩa mangĩkorwo makĩrĩma kana kĩrĩa thamaki ta icio rĩ, matirĩ na advantage ĩrĩa ithuĩ twĩ nayo. Koguo nĩ ũgũkora economy ya kũndũ kũu no ĩtigwo na thutha kiasi nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na network icio cia bara. Koguo tũkĩaria ũhoro wa inclusivity nĩ kuga atĩrĩrĩ, onao rĩ nĩ marehwo hakuhĩ. Akorwo nĩ pastoral community nao mena ng'ombe ta icio menacio kana mbũri, na nĩcio economy yao, nĩgetha mahote kumĩria, nĩgetha nao mahote kũrehe thoko-inĩ rĩ, matirĩ na network ya barabara ta ĩrĩa ithuĩ tũngĩkorwo twĩ nayo. Hau nĩho inclusivity ĩrokĩra. Wakiri Adrian, gũkoragwo itũra nĩ mũtongoria kana nĩ inclusivity, tondũ ona gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ kũrĩ o kũndũ kũru mũno, gwĩ icigo cikoragwo citigĩtwo na thutha mũno na kwĩ iria cikoragwo cithiĩte na mbere. So inclusivity nĩ mũtongoria ũrĩa, nĩ atongoria arĩa mũrethurĩra kana nĩ mũtaratara wa kũmwambatĩria? Inclusivity nĩ andũ gũkorwo maingĩranĩte thĩinĩ wa kĩbũrũri, magakorwo gũtarĩ na suspicion gatagatĩ-inĩ ka andũ, na andũ arĩa mabenefitaga mũno hĩndĩ kwagĩa inclusivity nĩ andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tondũ area yao nĩ nini. Central kana kĩrĩma area itũ nĩ nini na nĩ tũihũrĩte, koguo rĩ no Ngai atuonirie kũrĩa tũgũtheremera, na tũngĩtheremera kũ kũu icigo icio ingĩ cingĩ develop kũrĩa gũta developete, tondũ nake mũndũ andũ a kĩrĩma nĩ andũ a kwĩbarabaria, nĩ mahotaga kumagara magathiĩ handũ hangĩ harĩa mangĩteithĩkĩra. Ũngĩ compare na andũ arĩa angĩ, ta rĩu nĩ ũgũthiĩ ũkore Agĩkũyũ mena kũrĩa Mandera, Agĩkũyũ me Taita, no ingĩkũria ũnyonie Mũtaita ũikaraga Murang'a, ũikaraga Nyandarũa, ndũngĩnyonia, tondũ nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa Mũgĩkũyũ gũkorwo agĩceracera na andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa kĩrĩma. Na itarathiĩ mũno rĩ, nĩ wega nũnge harĩa hario nĩ wakiri Steve. Nĩ auga atĩ kwĩna maũndũ ma ũkabira, auga maũndũ ma agriculture mothe mehokeirwo andũ a rũruka rũmwe, no ndanatwĩra minister wa agriculture no. Minister wa agriculture nĩ Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe, aumĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ. Auga ũhoro wa barabara atĩ ciothe cioetwo ikaheo andũ a kũndũ kũngĩ. Mũtongoria wa barabara Kera chairman nĩ engineer Anthony Mwaura aumĩte Kandara. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ Kenha chairman etagwo Winnie Ngumi, no mũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Koguo icio no propaganda irahorwo. Wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩama gitũ, wakiri aumĩte o gũkũ kĩrĩma-inĩ. Secretary General, Secretary General ũrĩa warĩ kuo witũ wetagwo Veronica aumĩte kĩrĩma, no nĩ etigĩria arutwo nĩ Wamunyoro. Wamunyoro arutire Secretary General wa kĩrĩma agĩkĩra Marara. Ekĩra Marara rĩ, Marara akĩagagia andũ a kĩrĩma mũno, andũ arĩa othe mandĩkĩtwo kũu hĩndĩ ĩrĩa Veronica arĩ kuo, Agĩkũyũ othe nĩ matigire mabutwo nĩ Marara. Rĩu nĩ ndĩraigua rĩu Marara nĩwe athiĩte, rĩu nĩwe deputy party leader wa kĩama kĩa Steve kĩa DCP, na rĩu nĩ aragia woman rep wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ amũreheire mbara. Na kĩama kĩu kĩa DCP gĩtiendete atumia, na mũtongoria wao ndendete atumia. Nĩ wona kũrĩa gwitũ ũrĩa atigire eka, akĩburuga mũtumia akĩingata, athiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ maraburuga mũtumia, na mũtumia no gũkaya arakaya, rauga ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ Marara. Njuge atĩrĩrĩ, he bata mũno twakinya nĩ maũndũ ma gũcokanĩrĩria bũrũri, tũkarora holistically, tondũ andũ arĩa marabatara bũrũri ũkorwo wĩ mũnyitanu, gũkorwo gũtana burugu thĩinĩ wa bũrũri icigo ciothe nĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩthiĩ, twathiĩ Gĩthumo twĩrwo ĩcoka ikwanyu, twathiĩ Mombatha twĩrwo ĩcoka ikwanyu. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkenerera rĩrĩa kũrahingũka bũrũri, nĩgetha tuone na kũrĩa andũ aitũ megũthathaũkĩra na kũrĩa megũteithĩkĩra, nĩgetha gũthiĩ maũndũ makĩagagĩra. Rĩu nayo ũhoro wa cost of living no toguo ndakwĩra, maũndũ makoretwo magĩthiĩ makĩgũagũaga. Okorwo nĩ cost ya fertilizer ĩkauma harĩa yarĩ 7500 per bag ĩgoka 2500, na ũndũ ũcio ũgatũma cost of production ĩthiĩ thĩ na production ĩthiĩ igũrũ. Tũkĩoya thirikari, production yarĩ 45 million bags ya mbembe, rĩu ĩthiĩte ĩcutĩte ĩgakinya 75 million and above mbembe iria tũragetha nĩ ũndũ wa kũfacilitate. Okorwo nĩ iria, nĩ ũndũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana okorwo nĩ ta maũndũ ma improved semen, ũgakora rĩu quality ya grade iria ciĩkuo, tondũ cost nĩ ĩgwĩte kuma yarĩ around 8000, rĩu mbegũ irauma 400,000. Koguo no tũthiĩte wega, na ngũgĩciria nĩ ũkĩnjokeria rĩu nĩ ũkĩongereirie ũrĩa ndagĩka ĩno. Na niĩ hĩndĩ ĩyo raundi ĩyo ũkĩnjongeria, We ona wĩna ndagĩka nyingĩ mũno, ona ngwenda gũkũria atĩrĩ nĩguo tũthiĩ kũrĩ we. Hau wagweta, na tondũ nowe wagweta Rigathĩ Gachagua, reke tũmũingĩrie ndereti-inĩ, anakorwo show-inĩ ĩno na agatwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ monekanaga ta mahetwo iturwa nyingĩ mũno, no wĩra wao, in fact ametaga flower girls, wĩra wao ũkoragwo ũrĩ gũkuĩra president, kuonekana ta marakua ka briefcase, no matuagĩrwo matua nĩ maabitha arĩa me rungu rwao, arĩa Steve ekũgwetaga. Ũguo to ruga ĩrĩa gĩtũmagĩra flower girls, tũkonia, tũtũ, ũguo nĩguo etaga andũ, tondũ minister role yake nĩ defined kũringana na gatiba. Okorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna rũhonge, ta rĩu niĩ nĩ hetwo rũhonge rwa transport licensing appeals board, niĩ nduaga matua makwa kũringana na ũrĩa nguona kwagĩrĩire na kũrĩa watho ũtuĩte. Gũtirĩ handũ hokaga atĩ ũgakorwo ndũrahota gũtua matua maku angĩkorwo we nĩ ũrenda gũtua matua maku. Rĩu ũkĩigua mũndũ akiuga wĩ flower girl rĩ, wĩ arĩ flower girl rĩrĩa arĩ hau. Ngwenda kwamba kũ make maũndũ very clear. Hena kaũndũ my colleagues eri Isabel na ndagĩtarĩ magweta makĩaria ũhoro wa inclusivity, na nĩ wega mũkenya amenye hĩndĩ ĩrĩa Nandiko yendekithagio na wakiri Isabel haha no confirm inclusivity mamĩmĩcaga na maũndũ mana. Ũndũ wa mbere warĩ magĩpropose kũgĩa na office ya opposition leader, nĩgetha opposition ĩkorwo ĩkĩheo chance ya ku oversight kũrĩa bunge. Makiuga kũgĩa na expansion ya executive structures, nĩgetha kũhote kũgĩa na office official thĩinĩ wa gatiba ya prime minister. Makĩendekithia kũgĩe na ethnic and regional balance yoka nĩ appointments ya thirikari, koguo okorwo nĩ andũ maraappointwo makorwo makĩdistributwo thĩinĩ wa bũrũri wothe na community ciothe ikorwo ci considered. Ũndũ wa kana nĩ ũcio ũgwetire wa gũ strengthen devolution. Koguo tũkiuga nĩ kwĩna inclusivity, twagĩrĩirwo kwĩyũria kana maũndũ maya mana nĩ mahingu, na hĩndĩ ĩrĩa anja ya maũndũ mau nĩ negative, then kĩũria kĩa inclusivity gĩgakorwo kĩ negative, atĩ ti kĩhingie. Na nĩkĩo ũrakora wathiĩ nĩ appointments ya thirikari, recent appointment, wathiĩ central bank deputy, wathiĩ all the current appointments cikoretwo cigĩthiĩ na mbere in the recent Kenya Kwanza regime, ciraima he the one community. Na ndagĩtarĩ ndangĩ underplay atĩ andũ amwe aitũ andũ a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ mahetwo atĩ honge imwe cia ministry. Nĩ tũĩ very well hatirĩ wĩra mararuta, tondũ ona wenyewe nĩ maimĩte na kũu nja na magoka magatwĩra hatirĩ wĩra mararuta. Na nĩ tũĩ very well atĩ thirikari ĩraoperatĩrwo kuma State House, na machinery cia operate citekũ allow Proper functioning ya honge cia thirikari gĩgatiba, tondũ kwĩna ũhotomia mũnene mũno wa gatiba. So hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩria Mũkenya na ĩrĩa tũrenda Mũkenya ataũkwo thĩinĩ wa ndereti ĩno, nĩ wega tũkamwarĩria twĩna ma, nĩgetha akamenya maũndũ ũrĩa marĩ, tondũ andũ ti akĩgu na irimũ wa werũ nĩ ciathirire Kenya. Ona mũnene wa bũrũri nĩ akoretwo akiuga mũno irimũ nĩ ciathirire. Koguo mũndũ agĩkorwo nĩ ahenagia andũ mwaka mũthiru, agatwĩra maguta marĩ na raithi mwaka 2022, maguta maimaga 150 something, thaa ici maraima atĩa? Na hĩndĩ ĩyo thaa ici mongereirwo nginya rũni, matira maratwaria ũhoro ũcio wa rũni, mongereire ciringi 25 thĩinĩ wa maguta, magakombithia fuel levy mĩaka ĩngĩ 10 ĩroka. Koguo mbeca ciothe iria tũgathũkũma ciĩta profit kuma thĩinĩ wa maguta marĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũkombithĩtie, tũgacioya thaa ici, tũcirĩe, cihũthĩrwo ũru, cimisiuswo, ciage gwĩka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Rĩu mĩaka 10 ĩroka gũtirĩ na barabara ciga-maintainwo. Rĩu bara icio tũrerwo nĩ Isabel atĩ ciakĩtwo Mount Kenya, igakwa Ngakũ, ũgakora nĩ yagĩire marima. Nĩkĩo wathiĩ harĩa Matangi, Rũirũ, gũtirĩ bara ĩtũrĩte marima, tondũ gũtirĩ mbia cia maintenance, nĩ ciarĩirwo. Wathiĩ mwena ũrĩa wa Gĩthũngũri, bara ndĩra maintainwo tondũ mbia cia maintenance nĩ ciahũthĩrirwo ũru. So tũkorwo twĩ very honest ĩrĩa tũrarĩria Mũkenya, tondũ andũ rita rĩrĩ marenda candid conversation ĩra address kũindua mũtũrĩre wao. Good. Ke tũnyitithanie tũndũ haha tũhana ta tũhanaine, wakiri. Leadership integrity na opulence, peaceful assembly na fighting corruption, ũndũ ũmwe na wastage wa public resources, macio nĩ maũndũ marĩ riboti-inĩ ya anandiko. Hau thirikari no ĩgĩte 90% kweli? Hau ĩgeretie mũno. Especially Tondũ wa rĩrĩ, ndakwĩra kwarĩ na legislative, maũndũ ma nandiko nĩ mahĩtũkĩtie ũhoro wa legislative, eh? He bill ciahĩtũkĩte iformulĩtwo ya kũdeal na maũndũ ma corruption, na gũkĩformulĩtwo bill ĩtagwo Conflict of Interest Bill, nĩ ũndũ wa gũtũma andũ matige gwĩkĩra personal interest maũndũ-inĩ ma mũingĩ gũkĩra public interest. Nĩ yahĩtũkirio na ĩgĩkĩrwo kĩrore around July 2025, na rĩu ĩ in force. Na gwakĩrio maũndũ macio mangĩ ma commission nĩ wamenya nĩ yarũgamĩte IEBC, gũtiarĩ IEBC. Amendment ĩgĩkwo IEBC Act, ĩkĩamendwo, na rĩu tũkĩgĩa na IEBC. Na IEBC nĩ ĩkĩte, nĩ ĩhotete gwĩka ithurano, by elections several, iria kĩama kĩa Steve ciothe gĩkoretwo gĩkĩlose consistently. Na Steve no nyende kũmwadvise, nĩ mũrata wakwa, angĩkorwo nĩenda kũrũgama ũguo aroiga, kĩama kĩrĩa kĩrarĩa nĩ kĩa UDA, na tũgũkũnyita ũgeni. Rĩu hakinya haha hangĩ ha maũndũ ma kũmanage ũhoro wa wastage public resources na maũndũ ma mũthemba ũcio, nĩ wonire president nĩ he budget ya scrapire cia office cia first lady, office cia second lady, office cia prime, office of the prime minister, office nyingĩ. Agĩcoka akĩrũgamia ũhoro wa kũgũra ngari, o tiga ngari cia security, ngari cia borithi no ciragũrwo, na no akoretwo akĩdeal na maũndũ mao. No wona nĩ ongereire, nĩ aramongereire mĩcara nĩgetha mahote kũruta wĩra na gũthingata, nĩ tondũ bũrũri ndũngĩkorwo ũtarĩ na security. No rĩrĩ, riboti ya mũthũrimi wa budget, controller of budget, ĩraheana rũgano tofauti na rũrĩa ũratũhe. Nĩ ara-apologizire. Controller of budget nĩ ara-apologizire. Nĩ ara-apologizire ha office ya Kindiki, no haha hangĩ ha ũrĩa State House ĩrananga mbeca, hau still Ona stands. no ekũ apologize. Ũrĩa office No ya ekũ mũnini wa apologize president tondũ ĩrananga controller of budget mbeca. atuĩkĩte mũndũ wa maheni, atuĩkĩte mũndũ wa maheni, na nĩ tũkuoya ikinya, tondũ rĩrĩ, you can't be in such an office ya control of budget ũcoke ũra play politics nĩgetha wonie mũingĩ ũrĩa mbeca irahũthĩrwo ũru. You create fictitious figures. Ta rĩu riboti ĩyo ararutĩte ya office ya deputy president rĩ, ararutĩte kũ figures itarĩ ho? Na control of budget is an independent office ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba. Kũu nĩ office yagĩrĩirwo nĩ kuona seriousness ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa control of budget, gũikagia figures ũguo, okĩra akaheana figure, akaheana figure, nĩgetha hihi agĩe igweta, kana hihi akorwo arahũthĩrwo na njĩra ya gĩũteti, tondũ nĩ tũkĩũĩ kũrĩa oimĩte na tũĩ andũ arĩa mara makĩrĩ behind her. Rĩu ũndũ ũcio nĩ serious na nĩ arahĩtia nĩ ũndũ wa kũheana information ĩtarĩ correct. But in reality nĩ gũkoretwo na reduction ya wastage, na gũkagĩa na reduction ya borrowing, nĩ gũkagĩa na dependence, tondũ rĩu reliability, reliance ya borrowing rĩ, nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga. Rĩu nĩkĩo ũrona thirikari ĩra invest na framework ĩno ĩretwo ya public private partnership. Ũgakorwo mbeca itirabatara gũkombwo, irabatara kũgĩa na mũtaratara. Ta rĩu barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Summit, Mau Summit, ĩrakwo na mũtaratara ũcio, na mbeca icio nĩ kuonania nĩ mbeca ironganio thĩinĩ wa bũrũri. Na ikaheo igakorwo kwĩna ũigĩrĩrĩki mũiganu. Ũgacoka woka mwena ũyũ ũngĩ wa maũndũ megiĩ repayments cia marũni, ũkona we have not failed to remit marũni marĩa mothe twakorire kuo. Na mbeca cia iria ciakombetwo nyingĩ ciarĩ cia gwaka mabarabara marĩ incomplete. Barabara rĩu 2143 kilometers nĩ njake. Na rĩu iria ciothe irakwamĩte cia mau over 600 6000 kilometers, contractors othe rĩu nĩ macokete site-inĩ. Nĩ kuonania mbeca icio rĩ ironeka nĩkĩ? Nĩ tondũ ũhũthĩri wa mbeca nĩ ũkĩte wega. HELB nĩ yongereirwo mbeca cia funding, university budget ikauma 45 million igathiĩ 85 million. Mbeca icio rĩ, nĩ kuga nĩ kũra iroraga, no rĩu nĩ ironeka. Mbere mĩaka ĩyo ĩrarĩho itironekaga, no rĩu ciĩkuo. Ke tũrehe Isabel Ndereti. Isabel, in your heart of hearts, nĩ tũhotete kũrũa na opulence, nĩ tũhotete kũhũrana na corruption, na nĩ tũhotete kũhũrana na wastage? Tondũ ũririkane 2024 andũ ethĩ magĩthiĩ barabara-inĩ rĩ, matetagia mũtugo wa ateti gũkuaga mbeca, matetagia mũtugo wa ateti gũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ kugaga nĩ ndatiga mirioni 20 haha, mirioni 10 haha. None other than President William Ruto ndarĩ atiga mũtugo ũcio. Are we still saying nĩ tũhotete kũrũa na opulence? Rĩu rĩ, reke twambe tuge atĩ framework ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa report kana rĩrĩa andũ maikarire thĩ rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa maiguanĩire tũgwĩka. Nĩona tondũ nĩ guokire andũ a UDA na gũgĩũka andũ a ODM, na rĩrĩa maikarire thĩ rĩ, kũrĩ maũndũ marĩa maiguanĩire ma gwĩka. Na nyambe tu ngwete ũndũ ũmwe wa ũrĩa wathire na mbere hĩndĩ ĩyo, nĩ atĩ nĩ kwarĩ na rĩrĩa niĩ ngwĩta ODM, no tũkĩrĩ friends a ODM, rĩrĩa twaumĩrire hĩndĩ ĩyo ya 2023, ũndũ ũrĩa wa mbere twanegenaga ũhoro waguo nĩ atĩ county ciongererwo mbeca nĩgetha ciĩke atĩa? Devolution ĩke atĩa? Ĩthereme. No rĩrĩa gwaikarire thĩ andũ a mathabu, tondũ gwokire stakeholders a mĩena yothe, arĩa othe o mũndũ na stakeholder ũrĩa metĩkĩtie ũĩ mathabu biũ, of which mwena witũ twarĩ na Ndiritu wa Mũrĩithi, nĩwe watongoretie kikosi kĩu, na ona current minister wa finance arĩ o ũmwe wa group ĩyo yarĩ ya finance committee ya mwena witũ wa Azimio. Na nĩ andũ nĩ maikarire thĩ na magĩcira maũndũ marĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa wĩ nja wa maũndũ no wĩtie maũndũ manene manene manene, no rĩrĩa mwaikara thĩ gũtambũrũkia kabisa kabisa mbeca iria ciĩho cia bũrũri na mũgayanĩre wacio, hĩndĩ ĩyo mũkagĩa na the reality atĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ kĩrĩa mũngĩhota gwĩka nĩ this much. Na nĩkĩo rĩu ũrona figures icio nĩ ciaumire hau ciarĩ 385 igoka 415, na progressively no ciambatĩrĩre, but nĩ thutha wa andũ gũikara thĩ na makauga haha the far we can go is this, tondũ bũrũri nĩ mũnene na maũndũ marĩa meho nĩ maingĩ. Mũtingĩoya indo ciothe mũrorie mwena ũmwe, na maũndũ marĩa mangĩ no mareterera, including, for example, health, atĩ andũ arĩa nao marabatara gũka under scheme ya universal health nĩ aingĩ mũno. Koguo rĩ, kĩgĩna kĩothe gĩtingĩthiĩ mwena ũyũ, na gũkũ kũngĩ nakuo no gwĩkĩte no gwetereire. Ũhoro wa opulence rĩ, ũndũ ũmwe ũrĩa waiguanĩirwo nĩ atĩrĩ, thabarĩ cia nja, tondũ nĩ cirĩaga mbeca nyingĩ mũno iria itarĩ na bata mũno, yani ireducwo, gũgathiagwo o mathabarĩ marĩa very necessary, na ũndũ ũcio nĩ wĩikũrũkĩte thabarĩ icio ciarĩ cia nja. Koguo hau harĩ mbeca cicĩvĩkĩte, na nĩ thutha wa andũ ũrĩa maiguanĩire. No rĩrĩ, yes. Controller of budget ũrĩa ũrakarĩtie ndagĩtarĩ Adrian Waini wa ũmũthĩ rĩ, araheana a different picture. In fact, aratwĩra atĩrĩrĩ, mbeca cia thabarĩ nĩ ciongererekete gũkĩra ũrĩa ciarĩ rĩrĩa president aumagaraga nja wa bũrũri. Nĩguo tuga atĩrĩrĩ, only the absolutely necessary. Ũngĩona gũthiĩtwo nja ũguo rĩ, no mũhaka andũ makeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ministry ciothe nĩ cioete policy ĩyo ya thirikari atĩ only necessary travel noyo ĩgũthio rĩ, no mũhaka rĩu andũ makeyũria atĩrĩrĩ, travel ĩno, for example rĩ, ĩrarĩ ya wĩra ũrĩkũ, na nĩkĩ kĩraumire na kũu nja kĩrarehwo thutha wa thabarĩ ĩyo, nĩkĩ twarehe thĩinĩ? Tondũ thabarĩ no ĩkorwo nĩ yathio, yes, nĩ yatarwo mbeca ici, no kĩrĩa yahota gũtaha kũrĩa nja yarehe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩratũreheire tiga nĩ ithuĩ tũkegĩrĩre. Steve, Yes. nĩkĩ ũkoretwo ũkĩona kuma thabarĩ ĩrĩa president aroha gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria nyota ũthũri matabarĩra cia ũthii wa na mbere? Isabel aratwĩra twagire gũthukia kĩrĩa tũrahũthĩra Versus umithio. Bwana Werũ, ũndũ ũmwe ingĩenda Mũkenya amenye nĩ atĩ ona president kuma State House gũthiĩ trip ĩmwe akinye hau Ruiru, by the time arathiũrũrũka ũguo acoke, more than 15 to 20 million cikorwo cihũthĩkĩte nĩ ũndũ wa kũmanage the whole itinerary. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ona atongoria aitũ makĩenderea o gũthiũrũrũka, magathiĩ makanitha, ũkona mũnene wa bũrũri nĩ aheana donation ya mirioni 20, nĩ athiĩ handũ nĩ aheana mirioni 10, na akauga ndegũtiga gwĩka ũguo. Tukona control of budget nĩ ara raise concern tondũ tũreka allocation last year, twekire allocation by June ya State House, tũgĩkinya September nĩ marĩkĩtie, marahũthĩrĩte mbia ciao igathira na magetia supplementary, na by the time tũrakinyaga February ũraigua mbeca iria ihũthĩkĩte State House, ũkarigwo nĩ kũrĩa kũrarĩo makĩria kana nĩ mbia irahũthĩrwo gwĩka ũndũ ũngĩ tofauti. Wathiĩ ministry na department cia thirikari, wakora warora report ya Auditor General, warora report ya control, andũ independent offices iria ũraigua ndagĩtarĩ Adrian akĩrakara mũno tondũ matiendete independent offices, nĩkĩo mendaga handũ hena interferences. Carries concern, ũhũthĩri ũyũ nĩ mũingĩhĩte mũno. Thabarĩ ici mũrathiĩ nja ya bũrũri, hatirĩ hĩndĩ ũngĩoya ma MCA ma Nairobi County, woe andũ a department ya drainage, ũmaihũrie ndege mathiĩ atĩ gũsupervise nĩkũ kũgĩtherio mataũni-inĩ marĩa mangĩtherio, ũkoya andũ a ministry fulani magathiĩ country ĩngĩ, magathiũrũrũka mabũrũri mothe mĩaka 5, magĩcoka hatirĩ single project ma implementĩte, tondũ ti measures cia ku audit na ku confirm kana mũndũ nĩarutĩte wĩra ũrĩa ahetwo citirakorwo cikiimplement. Oversight ĩgatuĩka kaũndũ keheretio thĩinĩ wa thirikari ĩno. Na ndĩrauga tondũ wa rĩrĩ, ũkĩheana example ya recent development, mũnene wa bũrũri nĩaracainire watho ũretwo National Infrastructure Fund, kĩgĩna kĩa makĩria ma 5 trillion kĩrĩ controlagwo nja ya parliament, kĩrĩkoragwo gĩ controlwo gwĩka maũndũ outside confines cia gatiba. Icio mbeca cironjorithanio gũkorwo cigĩkorwo thĩinĩ wa fund ĩno, imwe ciao ciraima he pensions ya Kenya, imwe ciao cirarutwo thĩinĩ wa corporations, toguo tũronire pipeline ĩra control nao in a special vehicle handũ separate, shares cirendio nĩ handũ separate. Oversight nĩyo tũreheria tondũ tũrenda kĩũria. Nĩkĩo ũraigua control of budget oria kĩũria, oria nĩkĩ office ĩno ya deputy president ĩna ĩra allocate this amount of money, ũkona gwakio ndambi. Waigua kaũndũ korio, Auditor General oria kĩũria nĩkĩ tũrakire Talanta Stadium na mbeca nyingĩ ũũ, ĩ ũcio ti Auditor General nĩwe mwĩna gathĩna, ti project. Kuorio nĩkĩ SHA ĩiyĩtwo bilioni nyingĩ ũguo cihũthĩkĩte ũru, kĩũria kĩu kĩorio, the next response, thĩna ti ũcio ũhũthĩrĩte mbeca, thĩna nĩ auditor ũrariboti, thĩna wao ũkoragwo wĩ mũndũ ũrĩa ũrariboti. Ndagĩtarĩ, nyitĩra rĩciria rĩaku twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ wakarura wa nyũtũ, no rĩciria rĩaku rĩ rĩturanĩrie na kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ, harĩ point ici rĩ, nĩ kwarĩ na point yoigaga nĩ thirikari nĩ ĩrĩtĩaga peaceful assembly, ĩ no wa Munyoro rita rĩrĩ nĩ arumio mũno. Tũkwaria ona twacokereria. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care Ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kuma ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kiboko yao. Emelok na nana lelelek yara talale. Nikanoru Kandi kijira ni zinguru. Na neretaga ngekena na nkero kirenja cietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Rũciũ rwaku nĩ rũragwĩta ũkathika Institute of Business Studies ũmũthĩ. Nĩ ũretha kothi ĩngĩgũteithia mĩeke-inĩ ya mawĩra. Tips College tũrakũhe kanya ũtakerira ga gũthomera kothi ĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie ta hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving na kothi ingĩ nyingĩ irendeka thoko-inĩ. Gũkũ Tips College to gũthiĩ kĩrathi tu, ĩndĩ kwĩna practicals, trips cia mathomo, mentorship na mĩeke ya attachment nĩgetha thabarĩ yaku ĩrũngĩke ũũ wega. Tips College, the highway to future success. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Bayer East Africa ĩkũheaga mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ĩkahe mbegũ hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegũ ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ũthigithe stika, ũcoke ũtũme serial number kũrĩ 1393 no ũtuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB. In 2022, Kiambu Governor Kimani Wamatangi set out to transform early childhood development, which was grappling with poor infrastructure. That dream, under the pillar of Leave No Child Behind, has since transformed into a remarkable achievement. 512 ECDE centers were constructed, offering modern PP1 and PP2 facilities that compete with private academies, a transformation that resonates with Sustainable Development Goal 4 on quality education. A robust feeding program now offers daily uji, eggs, and weekly maziwa freshi na Wamatangi, raising enrollment from 32,000 to 50,000. Learners also get free learning materials. Governor Kimani Wamatangi is shaping a brighter future for every child. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Ndagĩtarĩ no uma kĩharo, rĩciria rĩaku rĩturanĩrie na gũtĩĩa wĩyathi wa mĩcemanio makĩria ya mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wathingatĩtwo nĩ riboti ya NADCO. No nĩ tuona rita rĩrĩ thirikari ĩkĩrumia mũno mĩcemanio ya mũng'ethanĩro makĩria ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. Nĩ ngũcokia kĩũria kĩu, no nĩ ngwenda kwamba gũ point atĩ wakiri nĩ araria ũhoro wa ũrĩa thirikari yoete mawĩra ma Nairobi ara ma county ma gũteithĩrĩria maũndũ ma drainage na maũndũ ma mũthemba ũcio. Nyambe nĩ wega mũthikĩrĩria akorwo akĩmenya katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie thirikari cia ya national gũcooperate na thirikari cia county, na ndana disclose wakiri ara disclose nĩ athitangĩte cira nĩ arendaga igoti rĩrũgamie cooperation agreement. Igoti rĩraregire ũhoro ũcio wake. Ndĩregete cira wĩ igoti-inĩ, tige kwarĩria cira wĩ igoti. Wĩna order? Igoti-inĩ. Wĩ igoti-inĩ, koguo ndarĩ na order nayo. Koguo nĩ wega tũka fact check mũthuri ũyũ maũndũ marĩa araria. Ta rĩu nĩ arakwĩra maguta atĩ bei atĩ yauma 153. 59. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ũka fact check mũthuri ũyũ nĩgetha tũtwarane wega. Tondũ he handũ hangĩ. Tũke rĩu hau ũhoro wa tũgũthiĩ rekondi-inĩ, ithuĩ tũhũthagĩra record. Okorwo nĩ ndora harĩa twamĩkorire nĩ tũĩ yarĩ 160 something, ĩ 129 prices nĩ tũĩ ĩyo kĩrĩa kwarĩ nginya na subsidy hĩndĩ ĩyo, na maguta maumaga over 200 shillings. That speaks for itself. Tume hau tuthie uhoro uyu ungi wa wari wa thini wa 10 point agenda wa uhoro wa peaceful assembly. Na gutigirira ati article 37 riheanite maundu ma freedom ya picketing, demonstration ni marorwo uria kwagiriire. He challenge twari nayo hindi iyo yari with regard to the crowd management, use of force. Thirikari ni initiated several measures. Wa mbere, he guidelines ciarutirwo ni Minister of Interior, Cabinet Secretary wa Interior, on the use of firearms and force, use of force. Nĩ arutire guidelines. Na secondly, kwĩna ũhoro ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa gũ train officers on how to handle maũndũ megiĩ demonstration, nĩgetha gũtigakorwo nĩ kũrahũthĩka any excessive force, gũkorwo preservation ya law and order ĩrathiĩ na mũtaratara ũrĩa mwega. Na kũrĩa kwagĩa na a dispute as to whether ũhoro wa force nĩ ũhũthĩrirwo ũrĩa kwagĩrĩire, kwĩna rũhonge rwa IPOA. IPOA in between rĩrĩa twagĩire na ũhoro ũyũ wa 10 point agenda, nĩ ihotete kũ investigate 828 cases cia suspected use of excessive force, na ika make recommendation in over 35 of the cases on disciplinary action, tondu watho nĩ stipulated when force should be used. Na rĩrĩa force yahũthĩrwo ũru by a single officer within the force, we can't condemn the entire National Police Service. So harĩa hagĩa thĩna, if there is an issue with the relation to the use of force, ũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ kuoywo as an individual case na makinya makoywo, tondũ twĩna rũhonge rwa IPOA rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩdeal na maũndũ ta macio. Rĩu okorwo gwĩ kũndũ kũragĩa maũndũ macio ũroiga ma mĩcemanio kũharaganio, naguo no nginya wĩkwo investigation, tondũ nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, how comes mĩcemanio ĩrĩa ĩragĩa na vurugu no ya Wamunyoro peke yake? Matiang'i nĩ arathiĩ handũ ũkaga vurugu, athiĩ arĩa angĩ mathiĩ handũ hangĩ gũtiragĩa vurugu, mũtongoria wa bũrũri athiĩ handũ gũtiragĩa vurugu. Gũgakorwo nĩ kũragĩa na ũira ũreyumĩria atĩ we mwene nĩ arakorwo akuĩte andũ a kũthararia, a kũrehe vurugu nĩgetha ĩmburĩmwo kũrĩ thirikari. Ũkagĩa na maũndũ ta rĩu kwĩ maũndũ marĩ kuo makoragwo kuo ma andũ gũ stage manage attacks nĩ ũndũ wa gwetha political sympathy. Rĩu no nginya tũkorwo na ithuĩ tũkĩ investigate na njĩra njega kana violence ĩyo rĩ, is it actually organic kana nĩ violence ĩra instigatwo nĩgetha mũndũ auge, "Ĩhĩ, niĩ ũmũthĩ kũrĩa ndatinda ngĩhũrwo, we mũkĩnjiguĩre tha na mũndirikane mahoya-inĩ manyu, tondũ thirikari ĩno ya Kasongo ndĩrenda kũnyona," maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩu no nginya tũkorwo twĩ very careful, tondũ kwĩna cases imwe honestly iratuĩka stage managed, but hangĩkorwo hena handũ harahũthĩrwo force ũrĩa gũtagĩrĩire, kwĩna mĩtaratara ĩyo ndakwĩra ya watho, tondũ thirikari ĩno rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩhete mũno gĩtĩo the freedom of speech, freedom of movement, na nĩkĩo wonaga okorwo nĩ ta president witũ rĩ, ndamakaga No rĩrĩ. ahetwo marĩtwa ta igana akĩrumagwo, agetwo marĩtwa marĩa egwĩtwo, but for him he tolerates, tondũ it's not a big deal to him. No rĩrĩ, ndagĩtarĩ, kuma rĩrĩa itharĩkĩra rĩa wĩtima rĩatabanirio, kaĩ ũthuthuria woyaga ihinda rĩigana atĩa? Rĩrĩa itharĩkĩra rĩa Gatũndũ rĩahanĩkire, rĩrĩa itharĩkĩra rĩa na gũkũ Mũrang'a rĩahanĩkire, ona gũtuĩka hĩndĩ ĩyo Rigathĩ ndarĩ kuo, arĩ Amerika, rĩrĩa ametho mahũrwo, ũthuthuria ko woyaga ihinda rĩigana atĩa? Wa kerĩ, maabitha arĩa makoretwo magĩtharĩkĩra mĩcemanio ya Rigathĩ rĩ, tũkoretwo tũkĩmona, well, ti maabitha a borithi, tũkoretwo tũkĩona andũ mena nguo cia borithi, mena ngari cia borithi, magĩtwarana ikinya gwa ikinya na andũ makuĩte mĩũthĩ. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mĩcemanio-inĩ ĩyo rĩ, ĩrakorwo na andũ acio othe wagweta. Tondũ rĩrĩa kwagĩa na fracas, police must come in nĩ ũndũ wa preserve law and order, na borithi matingĩũka immediately mambĩrĩrie gũkorwo mara manyita andũ kana macuti. No nginya mambe mamenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ. They must know what they are containing. Njoke ũhoro ũcio wa investigation rĩ, andũ aya marauga nĩ matakwo rĩ, they don't go to the police. Wĩtima mageririe gwĩtwo mathiĩ ma report, matirĩ ma report up to date. Na nĩgetha Aca investigation ciambĩrĩrio. aca nĩ mathire kwa munene wa borithi. Ndũngĩthiĩ kũriboti ta rĩu borithi rĩ, akĩhingĩra. ta rĩu haha rĩ, Mũnene wa borithi- ũngĩgũthwo rũhĩ nĩ wakiri haha rĩ, ndũngĩthiĩ gweterera atĩ IG rũciũ ũkariboti. Mũndũ athiaga police station, the nearest police station. Gĩko kĩu gĩekĩkĩire Wĩtima. They have never reported in Wĩtima, na gũtingĩkwo investigation angĩkorwo mũndũ ũrĩa uma the center ya ũhoro ũcio rĩ ndarariboti. Marakũriboti nĩkĩ? Nĩ tondũ investigation icio ciahota kũguũranĩria ũkoro ũrĩa marahũthĩra. Isabel, na nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ Azimio-inĩ, nĩ wonire ũrĩa ihoto ciagararagwo cia andũ rĩrĩa marenda kwĩyaria. Haha kweri nĩ tũthingatĩte wĩyathi wa andũ kũgomana, kwĩyaria? Reke njuge atĩ wa mbere, ihinda rĩrĩ tũrĩ democratic space ĩrĩa twĩnayo, it is so active that o mũndũ thikũ ici ena gathimũ, ona gĩcagi kĩrĩkũ mũngĩthiĩ, ona nĩ kũ kana kũ. Koguo rĩ, na andũ othe makoragwo any ũndũ wothe ũrekĩka, andũ makoragwo mena thimũ na makĩenda kũ record maũndũ macio. Koguo nĩ hahũthũ mũno rĩrĩa mũcemanio wa mũndũ, for example, wa tabara wa Waharaganio. Waharaganio, kũmenya immediately suspects nĩ a o hau hau ũguo. Na tondũ andũ makoragwo marĩ aingĩ mũno rĩ, by the time ũrathiĩ gwĩka kaũndũ, andũ a mũndũ ũyũ, tondũ nĩo me hakuhĩ, ona no mambe ma arrest mũndũ ũcio ihenya mũno. The second thing nĩ atĩ rĩrĩa rĩothe kwĩna mũcemanio wa andũ aingĩ, wa umati, andũ nĩ makoragwo mandĩkĩire borithi makamwĩra mũthenya fulani nĩ tũgakorwo na mũcemanio handũ fulani. One, maugaga ũguo nĩ ũndũ wake nĩgetha maheo kĩ coverage ya security, tondũ handũ hothe haingĩra mũingĩ rĩ, no makahaingĩre kĩ ũndũ wa kũ maintain law and order in case of anything. Koguo mũcemanio wathiĩ wega rĩ, ona andũ acio magũkorwo atĩ no mokire nĩ mamũheire coverage, no hatirĩ na ũhoro. Koguo gũkorwo atĩ mũcemanio-inĩ wa siasa nĩ ũrĩona kwĩna representation ya borithi, it is not an ordinary, it is common. Although nĩ magũkorwo maybe mekĩrĩte nguo cia civilian, makaingĩrana na andũ, but angĩkorwo ũhoro ũcio wa gũthũkania ũngiumana na anybody, thikũ ici nĩ hinya mũno gũkorwo atĩ gũtiuma na mũndũ ona ũmwe ũngĩhotire kuga nĩ mũndũ ta ũyũ kana nĩ mũndũ ta ũrĩa. Koguo unless kĩũndũ kĩu no ũrĩa makĩbangĩte rĩu, handũ hau no hakorwo harĩ haritũ gwĩka atĩ. Ta rĩu Isabel, I mean, makĩria ma mweri ũmwe, andũ a kwanyu matirĩ merwo nĩkĩ gwathire na mbere Wĩtima. Ongorwo nĩ Rĩgathĩ webangĩire rĩ, matirĩ merwo nĩ Rĩgathĩ webangĩire. Angĩkorwo nĩ borithi mabangire rĩ, matirĩ merwo nĩ borithi. Andũ acio rĩu mangĩhoka rũhonge rwa borithi Rĩu atĩa? Rĩ, nĩ tũcoke hau ha process, na nĩguo wakiri araria atĩ hĩndĩ ciothe nĩgetha kũgĩe na ũthuthuria wanjagia na kĩndũ gĩtagwo complaint. Who is the complainant? Mũndũ ũcio nĩ kũgĩte andũ magamba magathiĩ borithi-inĩ makauga atĩrĩ, twoka gũthitanga atĩ mũthenya fulani tũrĩ handũ fulani rĩ, nĩ gwathire ũndũ ũna nona nona nona. Kumania hau rĩ, rĩu borithi no moerere kĩ ũhoro ũcio wa investigations. Na moererera rĩ, rĩu nĩ gũkwanja kũgĩa na ino ndeto cikumĩra, na nĩ gũkwanja gwethwo witnesses, andũ arĩa marĩ mĩcemanio ĩyo, na nĩ gũkwa na oho noho ũngĩcoka wĩigua atĩrĩrĩ, kũrĩ kũndũ kwabangĩtwo kahũa-inĩ bura. Ndeto icio cicokaga cikoime anasiasa othe rĩ, no nĩ tũĩ kaingĩ ũrĩa kũbangagwo nĩgetha mũcemanio either ũgacĩre kana ũhĩtane. Koguo o rĩrĩa kũngĩhingũrwo investigations, norĩo maũndũ mothe mangiumĩra. Wakiri, nĩ inyuĩ mũbangaga tharĩkĩra mĩcemanio-inĩ yanyu? Ngwĩrire wega ũmũthĩ nĩ maũndũ ma maitho, nĩ wa rũthiomi tũra discuss. Koguo nĩ kwĩyũria ũrĩa tuonaga ũgĩthiĩ na mbere ĩ, nĩ maũndũ marĩa tũrerwo nĩ andũ arĩa ma represent thirikari haha ũmũthĩ. Tuonire haha TV-inĩ andũ mena ngari cia thirikari, Land Cruiser cia borithi, andũ marathiĩ makĩhũraga andũ wĩtima. Tũkĩona mbeũ andũ hĩndĩ ya mbeũ njĩthĩ mĩrũrũngano ya 2024 25, andũ maroka mekĩrĩte ta thigari, manyitĩte mĩcinga, magaikia tear gas, makahũra andũ. Irio icio ciothe ũkeyũria wacoka thĩinĩ wa watho. Na wega nĩ atĩ panelist ũmũthĩ nĩ a mawakiri, nĩ maramenya wega atĩ gatiba yugĩte responsibility ya gũ protect property, gũ protect life nĩ wĩra wa borithi, kũ maintain law and order nĩ wĩra wa borithi. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrerĩkana atĩ wĩtima nĩ His Excellency Rigathi wa Gachagua we organizer ĩ, Inspector General na department yake yothe through the command structure ciake nginya harĩa ground police post ĩyo ya Witima mekĩte ũthuthuria ũrĩkũ, makona maimĩrĩra marĩkũ na makanyita ũ o ta thigari. Ti atĩ no ũripote tondũ kwarĩ na mbara, nĩtwacionire andũ nĩ maumire, tear gas nĩ yaikirio. Ona mangĩkorwo matigũgĩkorwo magĩbuata complaints cia andũ arĩa mahũrirwo tondũ maybe matikĩrĩ na interest nao ĩ, o ta ũrĩa tuonire arĩa angĩ moragĩtwo matikorwo na interest nao ĩ. Tear gas Kenya nũ ũgũraga kana cikĩendagio thoko ĩrĩkũ tũkĩgũre? Definitely warora structure cia ũgũri wa indo ta icio ciũkaga through department ya security. Koguo thirikari nĩyo ĩramenya kũrĩa tear gas ciendagio. Tear gas ndĩngĩikio kanitha coke tuge tũtiramenya atĩ kũrĩa ĩraimire, atĩ nĩ mũndũ weikĩria na gũtirĩ na investigation. Rithathi ĩrathũkio hau nja, ũngĩenda kũmenya nũ ũrarĩ na mũcinga ũcio, nũ ũcio ũrarĩ naguo, nĩ arĩ na license, ũrarĩ na mũthigari kana ũrarĩ na mũndũ wa kawaida. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona riboti ona ĩmwe. Nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona arĩa moragire mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano marũgamĩtio mbaũ-inĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa mothe marĩ mekwo ma kũ-investigate police brutality nginya kũreka Akenya marũrũngane na thayũ, tũtirĩ tuona ũndũ ona ũmwe ũhingĩtio. Koguo thirikari ĩno ya President Ruto, maheni nĩ maingĩ, maheni nĩmo maingĩ, kũhenia Kenya, kũrũgama nginya haha kĩng'ang'a-inĩ tũkahenia Kenya atĩ kwĩna thayũ, mĩrũrũngano nĩ mĩtĩkĩrie gwĩka na thayũ, yet o mũkenya ũcio ũrera ũguo, ũcio wĩ Nyĩrĩ, Isabella aimĩte Nyĩrĩ nĩ amenya kũu kwao Wĩtima, nĩ monire ũrĩa gwathire na mbere. Koguo mũndũ wĩ Wĩtima ũngĩmũiguithia atĩa atĩ mĩrũrũngano ĩyo ti thirikari yarĩ involved na nĩ monire Land Cruiser hau na nĩ matirĩ mona mũndũ no mũnyitĩtwo. So nĩ wega tũkaria twĩna ũma nĩgetha mũkenya agataũkĩrwo na akamenya atĩ ithuĩ twĩna responsibility ya gũtirĩra bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ harĩa wagĩrĩire. Tũtikahũre tu ndarama tondũ nĩ tũrĩ ahũnu, nĩguo njugire tũkĩanjia. Tondũ aingĩ mũndũ e mũhũnu nĩ akoragwo na kiburi gĩtarĩ kĩega, akariganĩrwo andũ arĩa angĩ me kũu nja me ng'aragu-inĩ, mũndũ ũcio ũtarahota kũ afford maguta, ũtara afford mũtu, ũtara afford school fees, kanjia kũmũiguithia ũrĩa mũtũrĩre ũgacĩrĩte thĩinĩ wa thirikari ĩno. Good. Twatige ndagĩka ithatũ o mũndũ ĩmwe ĩmwe ya kũhinga. Ndagĩtarĩ, tondũ nĩwe woya guoko igũrũ ũrĩ wa mbere rĩ, tiriha ũgĩtũtaragĩria atĩrĩrĩ, rĩciria rĩaku rĩturanĩire na kĩũria kĩa rĩrĩ, tondũ rĩu ũiguithanio ũyũ ũhana ta woya a life of its own, nĩ ta rĩu ODM marenda kũnyitana na UDA mwerekera-inĩ wa 2027. Ngwatanĩro ĩyo ĩna ũritũ mũiganu wa gũtua President William Ruto two term? Mũno makĩria. Hatarĩ kĩrĩma? Mũno makĩria. Na ti ũhoro wa hatarĩ kĩrĩma, kĩrĩma kĩho. Na rĩrĩ, he mũndũ ũgwĩtwo Kĩrũga wa Thuku arauga maũndũ mothe aya rĩ, tũmũrie. Maũndũ mothe aya rĩ, na nĩ mũthuri mũtĩku akoragwo, na arauga harĩa ũkuga ũhoro wa thirikari-inĩ gũkũ ĩtarĩ na andũ a kĩrĩma rĩ, akoragwo National Executive Council ya UDA, nĩ mũndũ mũnene kũu na aumĩte kĩrĩma, na maũndũ mothe aya orio nĩ egũtarĩria. Rĩu ahũrũria ũhoro wa ODM na UDA, wĩkĩrĩte wĩkuoya UDA na woya ODM, rĩu hatirĩ kĩndũ watiga nja na ngamaitĩka nyũmba nĩ njihũru, tondũ UDA kuga kĩrĩma na ODM nayo ĩgakuoya iria na ĩgakuoya na UDA nĩ ĩkuaga nginya Rift Valley kila kitu. Koguo rĩ, andũ aya angĩ othe marauga a United Opposition rĩ, nĩ ngwenda onao mabangĩre gĩikaro ta gĩkĩ, mauge atĩrĩrĩ, kura iria marauga menacio rĩ, cingĩthura mũndũ rĩ, makaruta kũ? Tondũ kura nĩcioetwo nĩ UDA, ikoyo cia Rift Valley, ikoyo cia kĩrĩma nĩ ũronire mbere. Mbere twathire mbere 1 tũgĩthura wa Mũthende. DCP na DP na UDA na Wiper ciothe iria ciacokanĩrĩire kũu tũgĩcing'aũra. Twacoka rĩngĩ round 2 ward igĩrĩ, Evurore Muminji tũramanũra. Andũ marauga ĩhĩ gũkũ kĩrĩma ithuĩ tũthuraga UDA, marathura members erĩ a UDA kũrĩa gĩcigo kĩa mbere. DCP ũmũthĩ tũraria ũguo ndĩrĩ mũndũ ona ũmwe elected member kuma kĩrĩma ona ũmwe, na ndĩrĩ ona MP ona ũmwe ngĩonania. Koguo no kama kanini gatarĩ na future, gatirĩ kũndũ gegũthiĩ, na nĩkĩo ũrona andũ othe maregeire maracoka, ona arĩa mathiĩte. Ũkarora mheshimiwa wa Mũcomba nĩ acokete, mheshimiwa Koimbũri, Mheshimiwa wa Maua na kuma macoka thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA nginya nĩ ũrona mĩĩrĩ nĩ yagĩrĩte, nĩ matenderete nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Isabella, ndagĩka yaku no no, kwanja we wanakorwo Azimio yarĩ kiungano kĩarĩ na ciama nyingĩ, kĩonekanaga tarĩ kĩritũ, no mũico wa ũhoro gĩtiathire handũ. Ngwatanĩro ĩno ya ODM na UDA nĩ ũramĩona atĩa? Nĩ wega mũno. Wa mbere nyambe njuge atĩ mũtongoria wothe ũrĩ na following nene toguo nake noguo akuĩte responsibility. O andũ acio wĩhokeirwo nĩ Ngai marĩ andũ aingĩ ũguo, o ũguo noguo ũkuĩte responsibility yao, na nĩkĩo kuona mũthee Baba Raila, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ihinda atĩ andũ nĩ magũikara thĩ marie, nĩ aririe mũno ũndũ ũrĩa wagwetwo haha, ũhoro wa compensation a victims a riots, atĩ andũ acio nĩ part of the cost na matingĩriganĩra. Koguo rĩ, ona kĩrĩa broad based ĩno nĩ yaikarire thĩ na ĩgĩtĩkĩra atĩ nĩ magũ compensate victims ĩyo, na makĩiga kĩgĩna kĩa mbeca iria cirĩ cia gũ compensate victims acio rĩrĩa igoti rĩkũhingũra maũndũ macio, na rĩrĩa gũkũgĩa na gĩikaro kĩa na data already nĩ njoe ya victims acio nĩ arĩkũ. Koguo o rĩrĩa gũgũcoka kũbomwo atĩ nĩ gĩikaro kĩrĩkũ kĩu gĩgũcoka gĩtuĩke gĩa kũ operationalize ũhoro ũcio, andũ acio matingĩriganĩra, nĩ part ya bũrũri witũ na nĩ part ya democracy na matingĩũrĩra. Steve, tũhingĩre. Thengiũ mũno na njokie ngatho nĩ ũndũ wa kanya kau. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ Akenya nĩ monete mendekithia marĩa marĩ ho, nĩ monete wendi ũrĩa warĩ ho na His Excellency the late Prime Minister Raila Odinga, na maũndũ marĩa mothe mendekithĩtio marĩ maũndũ ma kũ improve mũtũrĩre witũ. No unfortunately tũkoretwo na thirikari ĩtarĩ na wendi mwega, ndĩra implement maũndũ mau. Nĩkĩo mbeũ njĩthĩ yoragirwo, gũtirĩ na accountability, ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, misuse ya police power gũ suppress mũgambo wa opposition. Koguo nĩ maũndũ tũrona maitho na tũgakorwo tũkĩririkana, ona andũ a UDA maririkane kĩondo kĩa UDA kĩambĩirwo Central, na kũu nokuo kĩrambũrĩrwo, tondũ kũu nokuo gĩkwambũrĩrwo. Na mwaka wa 2027 Akenya nĩ mamuĩte na makamenya ĩgakorwo the people against mĩkora. Koguo the people arĩa mararepresentwo nĩo majority nĩ mamuĩte, matirenda mĩkora ĩno, marenda SHA, nyamũ ciraruta wĩra, matirenda SHA ciokora, matirenda thukuru citarabondeka, matirenda thogora ya thibitarĩ itarahota ku accessika, marenda mũtũrĩre ũgacĩre na fuel ĩkorwo ĩ cheap. Koguo meharĩrie mamenye nĩ marainũka. Tũtihũthagĩra ciugo ta icio, nawe nĩ ũĩ wakiri igoti, tũtihũthagĩra ciugo ta icio. Tũrahũthĩra twĩ very Tunga mũhera. Ndiracoka mũhera tondũ wa rĩrĩ, Tunga mũhera. Ira ndĩrathomaga ngathĩti na page ya mbere ĩraugaga more than 50 billion cia SHA nĩ njie. Rĩu kĩũria Kũringana na thogora wa budget. Ĩyo ĩramaanisha nĩ ũici. Maheni marĩa. Ndagĩtarĩ Adrian Kamotho, Isabel Gĩthĩnji na Stephen Mbugua wa Njirũ, ngatho cia mwanya nĩ tũgũtũgemeria tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kiumia gĩkĩ. Na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.